Ni mwaki urerikana ututhukire mathaini ma thaa thita cia utuku no thire na mbere nginyagia mathaini ma thinacara cia kiroko gukirikana mwaki utambire na njira ya naihenya kumana na ruhuo runene ruria rukurutanaga mwena ucio. Onjoria matiganite ni mekinyirie amwe ao makigeria kuhonokia indo ciao na oho makigeria kuhoria mwaki uyu amu maobitha a ruhonge rwa kuhoria mwaki ni moire kahinda karama mangigekinyia undu uria onjoria mamenereirie makiga maabitha a mangikinyirie tene ni mangiteithiririe kunyihia hathara nene iria maratara kahinda-ini gaka. Ngari ya kuhoria mwaki ni ikinyirie na maabitha a thima mwaki mateithiriria kuhoria mwaki uyu uria kihumo kiaguo gitari kiramenyekana guku maobitha a borithi makiuga gutire mundu ugurarire hindi ya mutino uyu na ni mahimbikite uthuthuria muhinyu wa kumenya mwaki uyu ucungirirwo niki. Thoko ino ya Kongwa niyo thoko iria nene muno kaunti-ini ya Mombatha no uyu ti mutino wa mbere wa mwaki kuhanika amu mwaka wa 2018 ni gwatuthukire mwaki ungi uria wacungiriire hathara ya makiri ma mbeca gukirikana kihumo kiaguo kiari thina wa mitambo ya thitima. Ngiribotera Inooro TV njitagwo Kate Muthoni.